uhiko na wana akone ati kokenyewe gatiriraga kanu gatiriraga asa kanu gaticonokaga geko hena ndeto cia kunjoru hena ndeto cia kunjoru hedi akuri tuika ati ni kwamenyo ndeto cio raheana ri tiko gaconokaga asa niwe ni maitho yes ni ndakugete ati ndito mahantu ndahena na gene za mumene iyo ndio mdomo inakwanga unatuika mweri uyu wa mugwanja turorete ri waya gukorwo wina heho nyingi na nginya guthii gukinya mweri wa kanana ni kuri andu marauga ati riwa ni rigukorwo riraihaniriirie na thi mena phenomena ni taramenyo la maramita no ni heritwa makauga kaige na kaige riwa tirikoragwo ri kilomita milioni 90 riri wonaga ona ria tuga ati ni kaikurukite riko ri kilomita milioni 90 riko na ku milioni 90 kilometers 5 light years yes na ithe ndukuona maraiga riu ndiramenya kana ni thi thongete kana ni riwa ri guikorwo ri thongete makauga ri gukorwo ri kilomita milioni 152 handu ha 90 riu ri 90 riu nikio marakiuga kwahota gukorwo gwi kuhehu ati ona hindi ro riri onaga ri riwa rio rinye wari onari rigakorwo ri riwa ri naki rina heho na kwana gikorwo guo yes no horo cio wa gukiuria no wathimire riwa haria riri na kilomita icio athimite ikarite hari ndio ucio no horo munene ka technology twina cio riu reke tu tondu ni ndeto cia gukorio ri riguo tutingikararia muno ndugikararia tondu mundu cio agikuria we kana uri wathima ri ukumwira aca ona ukumwira aca akuria ni ndathima thina wiha yes ndetiguo ndagikwira ni kilomita 20 milioni 90 Kira kilomita milioni na milioni 90 leo kuna tuika ri gucoka ri korwo ri kilomita 152 yes then it has to be very cold yes leo kama na kiwa guthi gukinya mweri wa kanana ri riu andu ni metikire ati ni gukorwo naki na heho nayo hario maundu ikiendaga kindu kia mbere heho yendete muno ni yendete thayu yes utari na thayo heho no meiguaga ona ndikoigwa mundu akiro ni ingeririe ki heho tondu utari na thayo heho ni kagatia ni mukuiguana nayo ni muiguithane koguo heho ni endete thayo koguo andu aria maimaga aria ngi thayo keep off yes yeah for the next 2 months yes leke andu acio mututie kumekera in a situation mageigeria ki mageigeria heho the other thing heho yendaga nigetha hote kuhurana nayo ri ni endete irio cia ugikuyu ikano anyita irio cia ugikuyu turario horo wa nduma yes horo wa mikimo horo wa tumianga ngwaci onehu yes tikuria mero ni wacoka kaumanja ni ukoragwo ni heho kana kamucere kana gekagirwo tumikawa-ini gakubukanitio guna kamakuri acha heho ni endete irio cia ugikuyu kindu gikunyita nda kindu kiranyita nda indo ndito yes manyita riu andu marionaga ukiumia kindu gitagwo urugari na gucigina ni tondu wa kiria wikite atia urite kiria urite the other thing heho unigetha hote kuhurana nayo ri na ndigatuike ati ni ekati ni agutoria ni endaga kaige na kaige ukorwo wina uingi wa vitamins vitamins na vitamin ri cikiri kuo ondo tari wa bemenye vitamin imwe ya bata muno itagwo vitamin D na riwa riti-gukorwo ho yes you need it ni urabatara vitamin K vitamin Z why wali wakwa vitamin no thaisi yake discover vitamin yo ala discover ora discover vitamin iri no mathiete monete indo ingi irare no ugite gutire Z ya wewe wabatara vitamin vitamins
kare uria matunda kwa uingi riu koguo ni horo wa gukiria tu matunda kwa uingi manyeni kwa uingi the other thing riu no horo cio wa gwika ati ni ucoka gukiambiriria riu kwa mwiri waku na indo ile tuhuranaga nacio homa nacio waikoragwo ati ndugeterere ati muthenya uri rinyitwo ni homa ni gwambiriria gwetha gariki na nyamu icio ingi na ndimu ati anga na ndui aca sinyue tene riu regwa ni kuraingira heho sinyue nigetha mwiri waku ugakoragwo wi armed wi tiari ugakoragwo wi ready no karia no coke ukirikane kuria kuhuna irio iria ngwiraga tu itakoragwo na wira thini wa muturire wa mundu no kuria ugacoka ukaingira uriri icio nocio no gukungiri ria wiki atia uhune no kire kindu gitagwo balanced diet etiguo ne tukutugire kuria balanced diet kuria kuria indo cia goro kuria balanced diet ri ni tari utondu mbembe ni cikwambia kuma kiria ri mugunda kuria balanced diet ni gatheri takau kegekirwo riko mugekirwo gatheri gakimona tumanyeni ugacoka riu gakaria na nguku eni wakaria na nguku ni undu wa proteins wakaria na nguku na bozo wakaria na nguku ndoti kuria butungo rucinde batha macio mangi ukaria waru waini ukaria ngima ukaiga no waria balanced diet asa riu no aguo gwikara witiare tondu ni gukuheha the other thing ni witigirira ati wina nguo cia rugari nguo njega ciena rugari na nguo rugari turaiga ni nguo kuhota ku retain urugari aikira nguo cia rugari no ndu cio ngiriu ni gukirora andu aria akuru especially riu athuria meho magikakitie tu matuku waikara ukamuririkana ukihota kumutwarira ndufe mutwarira gituve kiega kana karingiti kiega hota gwika atia guhurana na baridi ndagakiragwo ni heho we nawe ukihura cerehe kundu kuriku na guku it's quite unfortunate especially tare mwikara kuria rugongo rwa kuria Murang'a kuria heho itikaga takiria ona kuria Nyeri mbura heho iri kuori kwina heho iguru muno riu ne ukenda andu acio magaikara makiroragwo tondu riu athuri acio ni ukoraga kaingi na kaingi ni atiganirie tigwetera ati watwita tugutware ukone muciari ati ukamutwarira kabuti ingweyo na heho ningi ni endaga wendo so mapenzi ikue kwa wingi ndio mweze kupigana na nini na baridi tondu no igwa riwa ni gukorwo raba guthie kidogo nirathie kilomita milioni 152 na nakou that's all we had for today na mundu gwitigirira ati ne gikara wega riu andu ta Muthoni uguo mamenyaga kira getumite Biblia andike andu eri ni agagukira omwe nale mundu angihurira Biblia andikite oguo ati andu eri ni ega ukira omwe wakinyia miaka tiga kwiringa abuta mutu no mwite ihinda tariri tu yo yathiro mwire ahongoi mwire akure urari o akungiria ona akumula ciugo icio ri we ukamenya uri ugetha giskando we make sure that he is gone na ngikuririkania ati asante sana etago Joseph Kariuki wa Kiarutana ngoma nayo riboru itago uturo muritu no ni akiwa wega hari athu ikagio tihweguaga guthiaga uthiaga atia ari ikagio no ikione egwe ti hari athu ikagio tihweguaga kana ari oigio ni thuti hoguaga ari athu ya guikia ri ti hoguaga no ugwe no ugwe tho yaku no guikia ne tigirero ingira irimaine and in Kenya people are still seeing dust angwira bururi uyu ne bururi ukwenda kwirorwo muno na ne bururi utekwenda kwigomerwo na ne bururi ukwenda gukinywo kahora kahora especially mahinda-ini maya andu matakiri nginya na tha tondu tha ni ta ciathirire
Over the weekend. Yes. Yeah, over the weekend. Nimeambiwa nikusalimie na watu hapa na pale. Na tena nimeenda nikisikia mambo hapa na pale. Salamu nimepokea zote. Yes. And there was a very interesting story that was given which caught my ears. Yes. Yeah. Kwa sababu guys are seeing dust. Na kwa doinere. Kwa doinere tikwega. Tikwega. Egwire ngano ikiheanwo hau muthuri erigite gutuma mutumia wake China. China no akamenya China ni mirigo ikagate. Igiragwo. Awonjoria. Ngitiguo. Riu ndegugitumwo China ni muzuri tondu muzuri nake akirutaga mawira guku thirikari-ini. Akona ni wega agitume mutumia aze ikangie Arizona kou na to uguo wikagiuka naki na murigo oke na murigo. Ngitiguo. Na no agikimenya maundu ta macio ru ni makenda mubango mukinyaniru na magikia na mubango mukinyaniru wa nginya hindi ria guthie na niki arathie guka nakio ne guikara ihinda rigana atia na kou mutumia akimwira ni wega undu ucio ni mwega undu ucio ni mwega na ni undu wa gwitigirira ati family ni agikara wega. Yes. Na mwakirehe murigo kogu biashara no ire katia igutherema guthie na mbere. And the lady went. Yes. Yeah. It's not that she didn't go, she went. Yeah, and stayed there over a month. Yes. And agioka agitua guwachoka ri akiwahurira amuzuri akimwira riu we are on the way. I'm on the way. Yes. Ngambiriria gwikatia gicoka na indo ciothe ni ndekatia ndatiga ndabanga nigetha cio igiukage ewe igamukora tiga kimukora na guku ewe na githitio riu akingire ndege naguo murigo kingire ki meri magicoka magieterere hindi ya kiriari na ndu icio maundu macio magikagirwo na ku nditiguo na ni aguka tiathi ndaguka aguka tu na agake radi na guku agakifokwo ni muthuri na magakembia gweterera ki murigo na no akimenya kaingi na kaingi ni kukihuriro kihuragirwo ni aria marakire murigo maikora murigo waku niweka atia no waradi riu akambiriria gwika maundu ma clearance na ndu nigetha riu ningi uigirirwo rori-ini wabatio ku na guku wabatio na guku ni megweterera nimegweterera muthuri akambia kugea na wasiwasi. Yes. Aikoria mutumia kai andu aya kai matarakihura makiwe murigo kuri ori wanyita ndwende gukorwo na nginya maratathi ma indo iria riu cia kivokerirwo indo iria cia na kambuni rera kivokera na nigetha murigo wa ikinya na expected ihinda riria riu utanyitwo gukinya. Yes. Murigo ni uguka muthuri akamukimara mutumia gekegwo maratathi makiriku yes wanyita maratathi meha mutumia ngira ndure mutumia kaingira nako akaigwa na kenda rona ki maratathi ona maratathi ndaramona na murigo ndureka atia ndurakinya ndwe muthuri riu ni aciweka riu mundu muhinyirireku muno tondu riria maratathi maga ri ndwe ungikionio maratathi ni ukiuga hihi no uria gwithiaga igacererwo riu ndakire nginya mundu wa kuhurira ndari na kumenya ni nako ekuruthia nako uhoro ko na irie naki na murigo na mutumia ni ahana tati ndimara na mwiro na kiru uhoro cio no wagia kiriga maratathi matiramenyeka kuria mari ndari mundu riu angiuria mutumia ikema tutikihura thimu na kuria yes agando turugano we turugano tonyina burura nyina ngari tu story tu anyita murigo no ahana tawe katia tawaga na okiaga murigo kinirire mieri 3 ri murigo mugetereire agutire kindu mwetereire ona mieri igikorwo eguthiaga ku murigo metereire hau and then the man started doing his own investigation yes about what happened to the cargo the container na indo iria ciagirire gwika atia ukorwo igiuka yes and it was a very sad discovery niko kwira maundu mamwe menda go magatiganwo namo you just leave it there
Wero murigo no worire ugetike murigo no ekate. No worire. Tondu na kundu ndungima hao tuma mutumia Caina akagira murigo wa ciringi 50,000. Ni mbeca njega. Ni mbeca njega. Ni matatu mana na ku. Ona ti matatu mana. Ali horo in terms of millions. Oh yes. Ngima ha na ngiri magana matatu ati wathie Caina. Icio mundu ahura thimu agatumana. Kana ukera murata guo urathi. Ukera mufenje. Ni thinyo nyona na ku. Tanjikira nguo cia ngiri magana matatu hau. Yes. Oguo tu. Oigwa mundu ni athie Caina ri. Kamenya hau ni kindu milioni 2 milioni 3 ciakire nacio. Na ni ari na mbeca we ota icio. Ciakinyite ngo milioni 3 akwe na nuthu. Murigo no waga. Murigo ndo naoka. Gutire murigo. Mutumia ni ahura mweri na kou. Na ni akatia. Ni acoka. Na ni mari Caina. Ari Caina. Tondu hau ni hore ngoda kwambiriria. Ari Caina no ndari wika. Athire ikeno. Athire exploration. Athire ikeno na agikua kamundu kuma na guku na kihira ndege. Oi. No, guys are seeing dust. Aye. That is dust plus mud. That is not dust. They berry jaga proper. Le berry jaga. Ado matirera. Matakiri. Matakiri. We athire holiday. Anyita bieri ethire kamufugo. Utire kundu athire. Akija kwa nsu. Yes. Na haria nyona andu magithiira gicicio-ine iguru. Oya ndege orio Caina akoenge. Ario ku Caina. Yes. Oya ndege akoenge. Na kamundu gake. Na kuria ciura. Yes. Eni. Tekiru matarire. Na utire handu hega hakomagwo matakomire. Na kindu giothe historic kira githia kuonwo Caina. Ona rire bia ciothe. Netumire nyina ngiri magana matano he mbeca icio. Arĩire milioni 3. Netumire nyina ngiri magana matano. Ui. Terere. Kai bururi utathukire. Kagutari. Unengera mutumia milioni 3.5 athiagire murigo. Mongerere stock ukawira ina nwe. Women are doing wonders. They are doing wonders. Ona hakiri ungi uranegena. Ona riu tha ici ni aranegena. Erire muka kaburoti magurire ake. Na akĩambĩrĩria gũtũmĩra mũkambia. Eke atia? Ake. Muka na timu nyũmba ya gũikara. Aca. Flati. Mũkambi akire mũgũnda-inĩ wa nyina. Flati ĩyo. Flati. Ni akire flati no ndakire kuria mũgũnda ũrĩa magũrĩte. Rũgamĩte mũgũnda-inĩ wa nyina. Araika kwa nyina nĩkuo prime. No. Jesu ri. Jesu ndathie guikara ogwa araikara riu nito ciana ciake nĩ ikuherithĩka mũno. Nito kwambia kumurandura. Acoke nigetha tutegure kuma gĩkerenge-inĩ gĩkĩ. Tondũ riu ti kwega. Ta imagine unengerete nyina wa mburu 3.5. Athie Caina. Ũgĩgacicokanĩrĩria mbeca icio. Atĩ nĩ cia kũgĩra mũrigo. Ũmenye mũkoragwo mwĩimĩte. Ona rĩngĩ akĩrĩ gũkomba. Akiuma guku ni athendurite matano. Akamba agatigira nyina. Just in case. Acoka ngera mwangi wa nyina wa gatoto oe passport. Mathi. Yes. Moboke magarira ha. Akamonie the Great Wall of China. The Great Wall of China. Yes. Na uria cio na kuria na miti. Ta China. Yes. Na kuria ciura. Na tungauru. And she came back. Yes. After 1 month. Yes. She came back. Na gokaga kwira ri murigo ni ndiratigire ndeka maundu mothe ndiragikirie. Ndo arakwe horo wa murigo ri. We watigirire ekuria gwitagwo kiria. Ekuria gwitagwo Guangzhou. Agakuhurire Bangkok. Yes. Akura no indo areka atia. No indo aragura. Tondu arenda indo assorted. Ogire na bagi. La tukuwe tuliathire la tu. No, we are having... No, the man. No. If he is standing on his feet, then he is a man. Kwena andu oru gukira aria marutaga Kenya. Ucio ni muici kagua ruma muru. Yes. And you know, we ugika ati ona kono we. Gutire. What do you do? Gutire nothing.
Tole ule pesa ni akwira muico no akwira uma. Yes. No wacokire kumuburira. You know. Oyo agika investigation isi yake. You do your own investigations. Yes. Gura utiri udo no mo kabeka ate utakamenyeka. The man did his own investigation and discovered that his wife. Yes, ona gutiri dathire duka-ini ona emwe. Ndari duka ari yagaraha. Ari mikawa-ini. Atura mikawa. Na sinsiria thaka biyo ku China. Na festivals. Athi yake China festival. Ira bijuere yako ikoragwo ikuruka gogwe hana ikoragwo hana kiria. Dragoni. Madragoni. Ai, Jesus shoka. Na mundu agachoka. Na goka agacoka muci o nyumbeo. Atekumaka. Hashtuki. Yes. Na agakwira mweterere ki? Murigo. Mweterere murigo ni ureka atia? Ni uroka. Na after 1 month no arakira ikwira gari ureke ni ngorora kana hii ni makinyite. Kana ni makinyite. No ndaramenya ndari kindu onake avokerire. Arira ha. Athiri akiri araha. Yes. And then she came back. Yes. You tell me. Ono matetagira matetere. Hau ndingi mutetera ucio. Ucio ndingihota kumutetera tondu riu ri. Ona gucoka kuwacokire kwa muthuri ucio akimenya guti murigo aguka gweterera ri. You are living with criminals. Yes, she must be very brave. Na ndaramaka. Ati ni athie koguo na ni amenya mbeca iria ahuthira. Yes. No ria atigire no ria afangite ndu ni kuona ni afangite nginya wakiuma guku ni oi wega. Uti kindu arathi kugura. She knew. Yes. But now you see, if you touch that line, the gender will say, "Agega kinya gweka uguo ri, weketwa tene murume." Murume ri nigetha erete murume amutware holiday akarega. Nikio ahutherire mbeca icio. Agekire wega. Ari ngwane kire wega. Ona ni ngire mutumia ingi. Ko ingire mutumia no ko muthuru cene ndia kihiketi. No ko ni ngira ciuthirire China. Tenera gine yesia man Simon Kata. Koroti sarake uinetari. Ikemenya kile roi gona ritu tina menya kana amenya. Asa. Jaro. Nigedo kiu. Die. Ai, ngedo kiu na no korato for the longest dating foreigners. Oko jamani dira moto amodem. To oraria jaro ri. Aro edu gororete iguru. Okejere kire wau na samania na ori ndo samani tena bodo okugata jaro na modo okwaria ja okuga jaro na ro jaro I believe it's a nice song. I even don't know what it's saying, but not anyibero iwasia kiria sia Nigerians no you are bro amono rake Nigeria no kagwa kero ni gospel. You just believe it. Ona kana rekisha South Africa. Ona yes. Ona muikaba ineta wega utakiuga kire arauga. Anyitithaniti ciugo wega. No no you are borrow that music. Ni ukuigwa kaigwa kaigwa. Ikuhota ko differentiate a song and music. Yes. Riu na ithiru ukiona ruru ajaro. Jaro gwecia ntugwetha sara tukimuria jaro ri. Tondegwa cia tangaza cia timisa. Jaro riu tagitwere cia tangatha ni iriko cia timiza ni iriko because I believe it's a nice song. Yeah, it is a nice song. Tondu no akigona nginya haria rukirekordirwo ni rakiuga wega ukaigua kuna kanitha-ini ukaigua ni rwimbo rugikorwo rwi rwega aria mangikorwo makimenya kiria marauga kiria rwimbo rurauga itekia te ona ithue ni twamenya just believe it na ni twaigwa rwatuhutia muno it's a very spiritual song ni twatonywo ni uhoro ucio wega muno ucio wa jaro tena guo theine wa ngoro citu. You know music is universal. Yes. Taru ni ugigora ni thikagiriria rumba muno. Yes. Ugathie ke ndiraigua thikiriria Fally Ipupa ndie kindu ndiraigua no muhurire ucio wa indo ukaigua the combination. Yes. Madilu system. Yes. Ndio kuona riu
ona ni uretua ni uraigua no nduri kindu uraigua ona imwe ni uhota kuina uria ruraino na ndu eciuga no ndu kiria rurerwo ndu no ni urahota kuina uria ruraino ni taru arwetagwo boringo ya telefone yes kugweta muno kugaga ni boringo ya telefone ungijuria boringo ya telefone ni nduri we ni uraigua kwina telefone no ndigicirie ni kiria no ni thimo mundu gwitwo na ndui ni athukirie boringo uria eta wacha roa mena mundu gwitwo uria Mike Borebi ithiru kuona na riri twakucia rikio riega atondu ona even ona hakiri rumbo raturendete muno rwa kiria rwa gicaina rumbo raturendete muno rwa gicaina tararikana ndirarikana ruinagwo na rwakora by the way ruina likes nyingi muno na mundu cia kafuatwo muno nginya ni agikuyu yes auti kindu maraigo mati kindu maramenya kira kirero Reo, budari roi. Reta kwata. Nginya budari roi. Rwa gicaina. Reta kwata. Ena Shuahani. Shuahani. Iraigwa. Yes, and not necessarily that you ramenya kiria marekata. Marauga. But you see it's music. It's music. Koguo na hari aruthiaga. Yes. And tondu rwimbo na ruo ni kaundu ka rwimbo ko rundu mwega muno. Muno makeri. Ruoneka. TikTok mundu ucio. Ona. Eruaro. Wahano jaro. Oro diete. Dato. Roro kaire gija. Era like giri mara mere maziki sta. Roro kaire gija gate igoro. Ro. Aya, asante sana.